Dennis na Goni Wathoita thaa inyanya nginya thinashara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Matt Simon na Kata thinashara nginya thaa inya utuku. Kameme kayo kamuigi. Boost ya muago ni 4 times. Gukone kwa kameme kayo kamuigi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gademba the Kingpin. The Kingpin today it is WCW. Now you're just closer to me. Yeah. Now I can see you better. Yes. I can see you closely. And I can see you are fabulous. Yeah. You're also smelling good. Oh. Yeah. Today Stacy called me. Stacy atereke kugaga. Stacy ona ni tukirega gukigwa mugambo wa Baby Shark. Otukihariria njoru yako thiro cio. Nikenda ndauga hone umuthi. Nigetha ngioka rucio koro ni mwaki. No umuthi ndagitari ni mwaki. Ndugathenge hau maundu maria turaririria ni maiguru muno. Stacy, happy WCW. Happy WCW to you too. Eno ne itagwo cleavage. Goicio ciekiragwo cia cleavage. Ciekira ona ile tu hanini. Asa ni no Saturday nayo eka misbehave. Oiga koro nene. Ta bebe iria etagwo Rihanna. Ramonire akirugo ndire mufuta ndironire akirugoria maguta ma njuire. Riu guku guothe kurari nja we kiundu crucial. And you know she's just 35. Wow. Billionaire. Riu uguo niguo wekirite ta Rihanna. Fake it till you make it. Asa ni akure ko gucoka. No gicagi muinge kagucoka. Ne kwanika. Yesu bageti ekagucoka. Nduguke migucio ndo ndagitari wa mutwe. No nginya. Afu nerete life kidogo. Eno wagurite we kiria we ugithoma. Wanjiri wathomeire ko njorua yako ndi Mama Shark. Tone ndona Johnson Bogo ekuria Nyeri na nerenda tuigue uria Nyeri kurathie maundu megie Safaricom Shine Kenya ni tukumagweta haha twina ndagitari no te wanjirite wathomeire ko by the way nigetha tukamenyaga uria tugukuhandwa guku ndu andu ni tofauti taru man Simon uria tumuhandlaga ni drop out wa seminary ari atuike father agidakie drop out ndikuigua aria thia kahikuka kuregana na baba. Aya. Shauri yetu. Akaiguka. Okaigwa wakigondo gitange gwetwo kinyana mundu wa Mathare. Ndaramaka. Ndinde muroraga live ginya gazoom. Ezi kagereire 17. Kana the ego ezi okay. Ndari makiruta wira mwega. We appreciate. Ate waiga nigetha tugakuhanda wega Nyari ile atigeire form 1 eha njorua ya kothi. Nyari ritu tingikuhanania nake. Atonya thire drama. Katari muini. Ona Simon ronire nyimbo ciake YouTube. Ndacionire. Simon ainaga. A very nice song toga ni TBT. Twacira rucio Simon ainaga. Tugacihura ati we woigire ati nigetha tugamenyaga uria turagukua guku. Nie ndathomeire NIBS Technical College. Okay. Guku kwa Madam Liz the late. Yes. Branch iriko? Ya town. Town. Ndathomeire town. Waikaraga ku? Njorua yako thi ugitariria andu agicagi tawe kuria Karatina. Ndaikaraga Kayole. Haya, na Diana. Kaura nene. Skange gangster. Haya tamakagati hiana Kayole. Na kaura ko horeru ucio tu Kayole. Karete Kayole. Kayole ha. Ate tamakagati ruto make. Tamakai. Njorua yako thi. Ndikaraga cooperative kanisani. Hau Naivas. Ndona Naivas. Haria twari. The other day. Hau na handu. Uraikaraga kwao. Wow. Asa we. Ikaraga kwao. Ikaraga mami witu. Arafu riu ngeneneha ngicomoka uguo ugituika njuhure riu mami eko ari okuo cooperative ndoi
Okay, maundu muciĩ siko mada tuthia tukora kumenya ona mundu utamenya uguo ri ai gukija urakia hore maisha kila mtu ndarapia hura weni kuma ndoi riu uthia gukure kwa shushu shushu wanyweta gwatia kora kenda gukirira ugu ni gutuhiana Ngai akohe muthuri izo siko mada twaciara ri tuumano na wethe muthuri muri yangu miaka utakuhura mukuru eri mundu utaraĩ na maundu maingĩ ma guthie kĩrĩa guthie mĩangendo ya guthiũrũrũka tũrerwo haya ya rĩu ũthiaga gwa cũcũ wanyu thiaga Karatina gwa cũcũ wanyu na guka wanyu ũrĩa tũrariri nake ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka igana nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mwaka wa 5 na rĩu tondũ nĩ ũramenya kũrĩa mathĩa rĩrĩ no wende tũgũtware tabarĩra-inĩ ya njanjo ũkĩmwethe gũkũ mĩtambo-inĩ aca wambe ũikare na guka aratuĩka ndiraigua ũrĩa arauga ĩno no njoru ĩramĩrĩria hĩndĩ gũkĩte kũmũmĩrĩria arothire njanjo anga andũ me maũndũ nĩ maingĩ andũ a Ngai macemanagia namo nĩkĩo tũragĩkũrera nĩ wagĩkorire mami ũngĩ wa Kameme mami ũyũ wa Kameme nĩ akoretwo agĩgũtwara wega biũ ũngĩmwĩra atĩa nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkaigua na ngamwĩra ndandũmĩire allowance ya wiki ĩno ararĩ mũrwaru nĩ arakĩgũrire ndawa cia maitho ũretia nginya mũrwaru maitho gwa Kameme maitho gwa Kameme nĩ akoretwo na thĩna wa maitho no nĩ agũkĩharahara ndangĩhota nginya you know yes I tell people yes tell us ndajikwaria gĩthũngũ mwana ndanyitire kĩndũ you tell us yes. You know people expect like mũke wakana a fellow lady ri wakuru vita I'm like you know me so you guys yes no nĩ ngoro yakwa ĩngĩkwenda akanĩdacensaga hena handũ hena hena raini yaku ĩhiũkĩte nĩguo mũndũ ũracoka gĩcagi na singomatha na ndĩsingomatha rĩu tũthiĩ ũũ tũkanyitwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkũ town na twĩ muoyo nĩndacensaga hena gatithio rĩu ũkaigĩra kangapu kau ũngĩnjĩra atĩa wĩta athuri arĩa matũheaga ciana gũkũ no makaciaria Tereke twambe tũthiĩ Nyĩrĩ waciara arera wewe rĩu mũndũ ũkiuma na ranji yakwa gĩtũmene akĩigua ndĩ ciana nyingĩ ndĩna mwana nginya wa mĩaka 23 mũnini just 23 yeah just wow okay ũngĩra ciana iria citarahota kuona aciari ao atĩa tondũ nĩ irathiĩ ũguo ikaigua kwĩita ndukeite maranjĩta step mother step mother bana ndingĩndwo nĩ baba wao the a godmother yes godmother tore kwĩ godfather nĩ godmother arĩa marũgamagĩrĩra andũ kĩbatithio ũguo rĩu ĩyo nĩyo 90k kamcora ige mĩtambo-inĩ ũngĩra ciana icio atĩa tondũ 90k akorire na trauma ya mũthemba ũcio nĩ kwaga baba wao rĩu nawe ũraga mami wanyu it's never that serious. Bad no ona kũngĩaga mũndũ ũmwe hatiagaga ũngĩ we nĩ ũragĩire rĩu niĩ ndĩna cũcũ witũ yes na gũkũ Nairobi ndĩnawe you see like gũtithiaga na nĩ gũtũmaga maĩ ũkarega gũthiĩ nĩndĩ ndarega na kũingĩra gĩbeti ũkarĩa irio iria ngũkuĩte ciakwa okay koguo matikamake yes ndũkamake no nĩ ũrĩ wetha mũthee wanyu haro skopati ndĩraigua hena inegene aya na ciana nĩcio tũrakĩrera it's never that serious koguo hi gĩcoke na wewe gwa Safaricom kweli
we wabici mo ha kiharo-ini kia Whispers geithia muthikiriria na ndagika imwe nigetha twarire tuthi na mbere na njorua ya kothi nake my daughter haha riu ndiri mwita my daughter mother shark mother head mother chick oya ndagitari uke haha geithia muthikiriria muthikiriria Kameme kayo kamuingi ndirage kugeithia kuma kiharo-ini giki kia Whispers kuria kambuni ya Safaricom ikigemetie kiharo giki na muthikiriria Kameme kayo kamuingi ati kiharo giki gia Safaricom by ici andu othe mekirite t-shirt cia green ili na ngofia ciothe cia green ginya mifuta ya green Niki kiona kia green okay na gukinyaria ici ngikiri na umwe wa anyitite mi kambuni no ya Safaricom hindira kenda ature maritwa make na hihi niki mareka muthenya umuthi thengi muno kuni kwa Kameme kayo kamuingi thank you muno hari tajita go Phyllis Waishugo hi Phyllis Waishugo hi kohiana atia Sinaoru riu mugitutigire na nithio twendaga mwago wa Safaricom kana ni atia kurathie mutichigetwe na thutha very good Mate haha Whispers Park Nyeri. Yes. Phyllis Waishugo is my name, territory business lead, Nyeri territory. Ogati tuambure hera Shine Kenya, shinda mamilika mabingwa promotion. Very good. Aria tura reward customers aito nyondo wa loyalty yao. Ogati mutorire ni ukore tuore quite difficult. Ndio ne turenda kuhudhiria ko lighten that burden for our customers. Turenda kumahudhiria hanini mutorire. Yes. Tuna promotion yeno. Tukakaribisha customers the tukakaribisha thikiriria itu othe aria around Nyeri. Nigetha tuhote gwika successful launch. Fantastic. You know. Thank you so much na nituguthi na mbere na kwira andu meyumirie. Nituraigwa DJ Dibule mwena ucio. Tukaigwa Waithaka wa Jane Karaiko Master mwena ucio. Koguo mwago wa kuu ugukorwo wi munene muno ureheirwo ni Safaricom. Koguo andu aitu meyumirie mwena ucio wa Whispers Grounds nigetha makorwo makiamukira mamili. Ngai amurathime ni ngatho. Na riu ndirenda kumera uria mego participate. Na ihenya mami. Madial *544#. Very good. And *444#. Very good. Safaricom app. 200 shillings and above. Yes. Any bundle ya 20 shillings. Yes. Ira promotion yeno. When 5 winners every week magashinda milioni imwe. Yes. Now on top of that toka mahe 250,000 for community project. A grand prize ya milioni 5. Now 1 million for any community project. Thank you. We have so many prizes to be won. Yes. Toka tukera ateja ito. Orerwo na bashitu cia Safaricom ashidi 0722000000. Say that again. 0722000000. God bless you. Asante sana. Thank you. Wonderful. Marikuria mwena wa Whispers Grounds, mwena wa Nyeri, Dibuli huko Safaricom, Mamili, Waithaka wa Jeni, Johnson wagoko Media Max. Asante. Johnson araigate mwena wa side by jorua ya kothi. Ni tukara serio. Ni gara serio. No tukugare hero indo. Ndi tirima mama wao. Ni geto nyumba tuigire na thuri. Na gukaona susu wao. Riu ukihiano. Ni ngona ni mbica iria kiraga. Urekiraga wira. Ni ndaigua atiriri ateragwo ati kuruta wira na muhiki. Atwiragwo ni yak. Tashokera hau nigetha ndagitari atugeithie. No, not yet. Like people assume it's so difficult. When you want it to be difficult. Yes. Which it's actually not. Yes. It's not. It's so easy. Oh. But I think pia it's you. You're just awesome. You know. Ni joku. Tamasizio. Ni joku. Hau ndikaigua hapo tukakirira ugo no riuma kindu. Mwalidhano ni nderetwo uguo ngikunywa rent. Riu tha ici ndoretio cia weekend. Cia Luna Park.
na cia ndwara na uri kamu ndagitari Yes. ciana ici no nginya tugaciaragiria No nginya makarorwo. riu no igua riu ehokeirwo cuwe na no igua ni uga tutirona mathe wega riu na ithuĩ ndũĩ tukĩrĩ andũ a taũni riu mathe ũrĩa ũtigĩtwo nĩ ũyũ na rĩmwe nĩ wakagura njia riu mathe ũcio wĩho nĩwe wagĩrĩirwo gũkamwo. Yes. Thank you. aigerio njoku na akaromio magũrũ kana no agĩkue kerore gũtikĩrĩ oro gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana ũkĩra kwamũkĩra tũrehe mbirũ ĩmwe tũcokere. hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 35. Mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene Broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022. ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte ndĩrona athomera nibs nĩ warĩkiri no njorua ĩno ya kothi tũkĩmenya gĩthomo na nĩkĩo ngwendaga kuora tondũ nĩ nyona ta tũrĩ kĩrĩa nĩ warĩkirie Ndirĩkĩtie. oh Yes. ũkarĩkirie Tondũ hena igeranio ndigĩtie gwĩka and sasa mami tũtirĩhĩte. tũkũrĩha na ndagĩtarĩ drop out mwaka ũrĩkũ drop out sound wega nĩkũdifa mwaka ũrĩkũ 2020 nĩ corona kana nĩ geranio kana nĩkĩ maũndũ 1 2 nĩ 1 2 rĩu ndĩkuga atĩa guo maũndũ we ndwarĩhire kĩgeranio o wĩna thirĩ nĩ ũgũcoka yes ũrĩthomaga rĩ ũmĩra thaa 8 hwaĩ-inĩ magũgwĩtĩkĩra Njenga nibs matingĩmenya tũrateithania kũrera gũkũ ciana ng'ima matũheri ĩtagwo atĩa ya kũhereria bithi he kaũndũ ĩtagwo atĩ rĩu ũrabatara mbia cigana wĩva matũhe wĩva ta thirikari rĩu ũrabatara mbia cigana just 25,000 mami 25 yes na nĩguo wĩkĩrire ndwara ona ti kaba ũngĩrakĩnjĩrĩte ndige kũrĩha ndwara asa maũndũ macio matiratwarana. Ningĩ mwana no nginya raise self esteem ndangĩthome na ndangari no nginya aikare wega. Yes. Njega wa nibs amenye nĩ ngũmũhũrĩra rĩu tũkũrĩha nake na St. Bridget Hospital na Gathemba mana ũyũ nĩ wamũhothanio nĩ witũ ithuothe. Njega ngĩruta 10 rĩ St. Bridget maruta 10 rĩ we aruta 4 rĩ mwana agĩthoma ĩmwe nĩndĩ wa gũtigĩra ndanaingĩrwo nyũmba Kalemba eno kora yagĩrĩndi ngũrara ranjio mũthenya smocha etagwo ndũ nyamũ icio mũrĩaga smocha ĩyo ĩkoragwo na gĩtũngũrũ nĩ cabaci ĩna smoky igwe mũndũ tarĩ ũrarĩki kĩgeranio ĩna smoky no ĩkĩra smoky igĩrĩ na kachumbari na sauce yũkaigana ũra maita na mweri mwana ũcio ndimũrũga na mbirũ ya 3,000 ngai wakwa nĩ ũgũkĩrĩkia kĩgeranio tũgĩothe kuma mandi ũrĩa gũgũgĩthiĩ ndagĩtarĩ nĩigua maũndũ marĩa matũkoraga gũkũ ndĩrona mathĩna maihũrĩte kila kũndũ nĩkĩo twendaga session ya mental health mtoto sio tu ule ulioza hapana wote ni wetu othe nĩ aitũ
tondu nduramenya rucio rwake angikorwo agika kigeranio kia 2020 nikio gigutuma heo marua gunguri oneka mucara atuhererie ngurire niguo itogo tugugika kaba kumuteithia akinyire bureni koguo wanjiririe na mundu gwitwo ngeithi cia St Bridget nigetha maigua twamageithie ni makunjikia kindu ngeithi cia St Bridget tureka mucango wa bithi iyo Steve na Wadia ni ageithania na St Bridget fraternity yothe na ngaci no amenya no nginya agikorwe hau wa ambulance ni naugaga ati mutu wa gabagara ati ndari awona no nginya ndimubange riu ndiramwirithia atirire ni ndigukua mutu ni oe gwaku yes ni oe hako haria Kiamburu no nginya oke ni mugaire mutu mundu ucio ngi wa kugeithia ri etagwo ithe wa Njuguna niwe proprietor wa Rungai supermarket kuria Githunguri no ageithio ni muthuri wendagia thimiti etagwo Maina wa Kirago thank you wacoka wageithio ni mundu ndirari na keira thibitari murwaru na ndiraigua ni fan waku wow aretwo Magdalene Wambui Maina thank you kuma Kahawa West na hena reverend wetagwo Gacwe yes wa PCA kuria Kambui rucio ni tugakorwo tukiariria thuri uhoro wa ugima mwega wa meciria true wow a PCMF na last Saturday yes twina muthuri uyu twinake haha Oreboro turari kundu gwitagwo Naivasha kuona andu mareita Rishao Pace Setters yes mathomagira ni old boys a Rishao secondary na turaragia uhoro wa men at 40 yes na wa mwisho no jugi uhoro wa mundu tukoretwo tugiuka nake etagwo Wiza wa Gifted Rents very good asante sana thank you so much na Flax ne ajikiria kindu kia vithi hai kinya kiria ndacirona niguo gitigara cia munene cia ugika ati guthiururukaga kidogo unoria na Flax atamaguo gubatara tucokerie riu ciaretia next month nenda waici cia Safaricom na hinya nigetha tukorwo tugithi kwenda gitari immediately yes Safaricom ri ni mokite na kihitaitano kiretwo kushinda mamili kama bingwa iretwo Safaricom Shine Kenya urira batara gwika no kugura bando ya shilingi 20 guthie na iguru ukakugerera my Safaricom app M-Pesa app kana ukahura *444 hash kana uhure *544 hash ogwo tu ukaheo entry imwe thini wa gutuika millionaire ninge no wingire ni undu wa gutumira M-Pesa pochi la biashara utume kuma shilingi 200 guthie na iguru ogwo tu ukaheo entry imwe thini wa gutuika millionaire o wiki kwina weekly winners kwina weekly millionaires na kwina grand winner wa million 5 thank you ukigura airtime ugura bundles tuma mbeca na M-Pesa kana pochi la biashara wihotanire hau na Safaricom thini wa Safaricom Shine Kenya very good sekari na unachinja we mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iria urenda athome ndarenda ndugathumbuke ringi NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku department ito ya career guidance niteithagiriria rutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao guko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746 NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamwe gituthiete wega ni twacokererie na muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukirigitwo riria ndakurehera a counseling psychologist ni kuga ati wow maundu maku ni magukorwo me very good tutanathie kwi ndagitari ri tabothi ya Safaricom na ihenya yes Safaricom kiri urabatara gwika na ihenya yes urabatara guthie thimu-ini yaku nigetha ukorwo ukiingira thiini wa kihitahitano gikiretwo Shine Kenya promotion urabatara kugura Shine bundles cia kuma ciringi 20 ura
444 hash kana star 544 hash ogore bando o yothe ya shine bando ya 20 guthie na iguru wigire na one entry ya gutuka milionea kana uhuthire mpesa lipa na mpesa pochi la biashara gutuma mbeca kuma ciringi 200 guthie na iguru ni uraheo mweke omwe wa gutuka the next millionaire. Menya kwina weekly winners weekly millionaires na kwina mundu umwe ukaiduka na ciringi milioni 5 to ukoniwe hura star 444 hash star 544 hash kana utumire mpesa wihotanire utuika milionea na Safaricom Shine Promotion. Wasete araiga mitambo-ini ekuria Kigali airport ku aruga matirutaga iratu na ndona atuma maguta ma Stacy. Thank you so much. Yes, mwana thome lagitari ako apa. Yes, na nwageithio muno ni uria ni Maria wa Fisco Africa. Oh, Maria wa Fisco Africa ri arari horo wa Destiny Connector. Oh. Akawa a Destiny Connector is somebody who connects the other person to the purpose of life in the vicinity of our world where there's a lot of disconnections. So agwita Destiny Connector. Amina. Yes. Glory be to God. Yes. Glory be to so, God. Maria wa Fisco Africa rathimo no tuka Destiny Connector hareni. Ona karago wa muraya ni Destiny Connector. Destiny atuke ru wewe Destiny Connector wa karago na keruta wira munene muno. Wa Destiny Connection. Yes. It's a Destiny Connector na rorete India. Aya. Mekayo kamwe. Tegashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na runo tomukire wega Nyahururu Town. 99.4 FM. Motsambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Niguo gukinyaniria wagiriru no thi wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marĩhi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code neo star 476 hash urumirira makinya. Marĩhi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Boniki Hurujo ne gather we mitambo-ini MCA Ikonya. Thank you so much. Dagitari muthenya wa omothe unjirire wina a very nice topic. Yes. Omothe twina topic njega muno. Nio twetereire. Omothe turaria horo wa topic etagwo holding disorder. Holding disorder. Holding ire. Dire ndaigua ndu tocio. Ro waigua ndu tocio. Na ni murimo? Ni murimo. Mental health. Ni murimo wa kuinyirika meciria. Na ndu aria makoragwo na murimo uyu ri. Yes. Menyitagirira kindu giothe. Anyita kindu ndarekagia. Riu thiaga ugakora tondu uria uraikara kwina maundu maingi uthiaga ukigiaga ri. Mundu ucio okorwo ni ta muthuri ri. Akenyitirira nguo nginya cia tene nginya cia ingiahetwo ni guka wao. Riu ugakora mundu ucio ri ena kihofa kia makuo ona mangi matara make sense. Okorwo ni mutumia ri kuri menyitagirira irio. Rege kuba kwe kundu kuma na iruga agacoka akagiria andu irio cia tigara ri handu agaire andu angi mathie marere ciothe akahaya akaihuria fridge. Riu gakora gwake nginya kuihurite mbia tondu aigite indo citangimuteithia. Arume amwe ta riu he kundu kungi ndirathiete ngikora mundu ahetwo nyumba aheo nyumba ri compound-ini ri akagura ngari 3 na ni nguru. Cigacoka cigathuka riu acihumbarite na ciandarua. Riu nginya hindi ri endaga akirio ri ehere kuu ri akirwo ndu wa mbere ambeherie ki ngari. Riu kuri andu acio makoragwo na maundu macio ma kuhaya nginya ngari nguru magacihuria everywhere. Athuri amwe ni maturaga na kiria ukona mundu ena anati ona anati ri ati no ihuthike handu kuri riu gakora mundu ena kirebe kia nati na ringi ona ndari na kindu gia kuoha. Yes. Riu gacoka gakora atiriri ona atumia amwe ni manyitaga nguo kana iratu ugakorwo wina iratu nginya utarahuthira. Riu maundu macio ma kwinyitirira kindu ukahaya. Yes. Na ni uiguaga ruo rwa ku release kindu kiu ndoda kuheana. In fact ugiaga anxiety. Undu ucio ngiri taru hena mundu uraugite kaundu na ndona ni wega kuga he muthuri uranjirire ati thiko ici ni aretigira guthikiriria gibindi giki ati tondu o murimu turauga ri ati arona enaguo
amena nginya bebe top ndarakũmena we thĩna waku nĩ kwendwo we nĩ ngai andũ nĩ makwendete mũno akanjĩra rĩu nĩguo ndĩrenda kwerethera atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩ haha ithuothe twĩna kanyama kau no rĩu gatuĩkaga mũrimũ wona yatuĩka excess tondũ rĩu andũ arĩa tũrarĩrĩria as a disease nĩ yatuĩka rĩu marega kwanjia gũthikĩrĩria mũndũ nĩ aretigĩra tondũ arona atĩrĩrĩ ta rĩu kwĩ mũndũ ona hena mwanake ũngĩ ũranjĩrire ndamwĩra ũhoro wa holding aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ agiĩkaga nĩ tondũ wa nginya rĩrĩ atĩ tũirĩtu tũrĩa nginya arĩ natuo tene ndarenda tũthi na andũ angĩ ndarenda tũthi na andũ angĩ na nĩ twatene na nĩ amuvire oni no nĩa ena holding wanyita nĩ kũrĩ ona andũ thimũ matindiritaga kĩndũ rĩu ũtũraga thimũ yaku ĩtũraga ĩkwĩraga atĩ nĩ njihũru tondũ we ndũndiritaga wĩna tũbica twa tene holding nĩ kũnyitĩrĩra holding ũkanyita hatũkuo tũtũ twakũiga tũkuo rũnja nĩ angĩathikĩrĩria ona nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ akiuga atĩ kĩburana kĩu gĩa Kĩnyau agũrĩirwo ndioya ngano ona ũngĩmũgũrĩre ĩngĩ njega ndagwĩkĩra renda ĩrĩa ona no ekĩre ĩno njerũ acoke ekĩre kĩu gĩkũrũ igũrũ ona he mũthuri ũngĩ ũtũraga na gĩkobi na kĩburana kĩhuana mbũri ndamũria nĩ kĩburana gĩkĩ na ndirona gĩkĩega nĩkĩ wĩkĩraga rĩ atĩ aheirwo nĩ cũwe rĩu ekĩra atĩ aririkanaga kĩ na andũ nĩ arwaru nĩ marauga nĩ hold utensils beddings in fact ni ndikorwo na attachment I have no attachment no akorwo twakorwo nacio no mũrimũ no icio ĩrĩa iho nĩ rĩrĩ no ũkorwo rĩngĩ na attachment na kĩndũ kĩngĩ ũtaramenya handbag na perfume maybe mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ he handũ enyitagĩrĩra na Gĩkũyũ rĩ nĩ kĩamenyete maũndũ maya tondũ nĩ kĩaigaga irio cia mũgendi na irio cia mũgendi rĩ irio icio mũndũ nĩ angĩaingĩrire ona mũgũnda kwene arĩe marigũ no ndagakue tondũ Gĩkũyũ gĩtiĩtĩkĩtie na ũhoro ũcio wa kũhaya kĩ indo haya ũngĩcoka ũrore gĩkanitha rĩ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtũgirĩtie kũhaya indo gũkũ thĩ tondũ kwĩna memenye wanyita na nĩkĩo twagĩrĩirwo gwĩciria maũndũ make ma matu-inĩ koguo ũyũ nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ na Biblia nĩ ĩgirĩtie ona ta rĩu ũngĩrora ona thirikari itũ rĩ ĩhuana ta ĩna mũrimũ ũyũ tondũ ĩrenda mbeca ciothe cituĩke ciake ciayo tha ciothe ĩratinda ĩgĩthiritania andũ na ndendera-inĩ na mareciria mũno ũhoro wa kũrogota handũ ha gwĩciria wĩra ũrĩa mararuta na ithuĩ tũtirĩ na problem na kũrogota ta tuone services nĩcio tũrenda koguo ũhoro ũyũ wa kũhaya indo kũnyita na hinya indo na ndũrahota kũrekia na kũiguaga anxiety waigua nĩ ũkũrekia kĩndũ ũkarwara he mũndũ ona ta rĩu andũ amwe makũra rĩ mũndũ nĩ athiaga ũgakorwo na mĩrĩngĩti ya tene mũno na nĩ mũrenda kũmũrehere ĩngĩ mĩerũ mwamwĩra nĩ mũkweheria ĩyo agakwĩra no agũkaci tondũ ndangĩenda kũigua kĩndũ nĩ gĩgwĩka atĩa nĩ gĩkũheanwo tondũ mũndũ nĩ atongaga na nja no hakiri rĩ thĩna ũkaregera hakiri-inĩ ta rĩu ona andũ arĩa mahũtaga rĩ acio nĩ marĩ problem ya kũhaya irio na andũ arĩa mareretwo na thĩna ona mbia ona ta rĩu mũthuri ũmwe wakundire cũrũ ũkĩmũcina no handũ aũtue thĩ rĩ nĩ kũmeria ameririe kaba mũnini ameria akiurio nĩkĩ gĩatũma akiuga niĩ ndingĩtua ciringi thĩ kaba mũcine no ndakae gwĩka atĩa rĩu ũcio na thĩna wa holding rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ wĩta mũrimũ wa kũhinyĩrĩria meciria ũhoro ũcio wa kũnyita indo nginya citarĩ na value na nĩ tũkũrora nginya types wone kwĩna maũndũ maingĩ mũno hau nĩ twanyita what's holding disorder koguo tũgũthiĩ types of holding disorder nyitĩra tu ndagĩka ĩmwe ndĩhe o mbiru ĩmwe tu tondũ actually kĩrĩa kĩrathekia haha mĩtambo-inĩ arĩa me live ndĩrona ta andũ othe marĩ arwaru o mũndũ he kĩndũ anyitagĩrĩra ona menyitĩrĩire nĩ maraiga atĩ ndagĩtarĩ kana nĩ ĩkĩraga gloves tena andũ arandaihu na nĩ ndĩracicuthia aya matirĩ kĩrathi oyai na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo
niguo gwikira hoya ina ni mukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya *860*387 hash. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinya ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Very good. Gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũracokereria na counseling psychologist tũkĩaria na Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital agĩtwĩra ũhoro wa mũrimũ wa kũhinyĩrĩria meciria wĩtagwo hoarding disorder. Tatuhe mĩthemba. Mĩthemba rĩ nĩ kũrĩ andũ mahũndaga animals. Ũgakora mũndũ ahota gũkorwo na ngui nyingĩ na tugaga nĩ hoarding tondũ wa rĩrĩ ũgakorwo na ngui nyingĩ na ndũrahota nginya gũcihe irio nginya cikanjia gũthumbũra neighbors. Rĩu none yo nĩ hoarding tondũ okorwo ndũrĩ na capacity rĩ nĩ ciake na rĩu kwĩ hĩndĩ cikaraga nginya cikagũthamia bedroom imwe cikomaga nginya gĩtanda-inĩ ikarĩa mwene kana cikarĩa mwene na ikanyarira andũ. Ũkona mũndũ ũyũ rĩ ena attachment ĩtarĩ njega na ngui. Rĩu ũcio nĩ mũthemba ũmwe kũhold animals. Haya ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro ũyũ wa kũhold indo. Yes. Taru kwĩ mũndũ taru ũguo kugaga kitchen katumia kasuku ka nginya kamukebe ka yogati ndangĩte nĩ kwekera mĩkinyi ona he mũthuri hena mũthuri ũngĩ ndĩrathire gwake na nĩ arĩ nyũmba nyingĩ wona kĩrĩa nyũmba yahakwo rangi handũ ona bucket icio aheane kũndũ kũngĩ ciũrĩte gwake. Rĩu rĩ wambũria nĩ ciakĩrĩ nyamũ ĩno nĩ gũtũma twage kwarĩrio nĩ aciari a Mũitũ. Wambũria nĩ ciakĩrĩ akauga atĩrĩrĩ atĩ he handũ cingĩhũthĩka na nĩ cia mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũngĩ nyingĩ nginya ũrona kũhuana thĩna. Haya ũhoro ũcio rĩu wa gwĩka atĩ ona kũrĩ atumia maihũragia indo kitchen tondũ ikombe na andũ aragũra ingĩ na ndarekagia ndaheanaga. Haya nĩ ngugĩte ũhoro wa kũhold irio food holding. Ũgakora irio cihũrĩte fridge na ndũraheana nginya rĩu fridge yaku rĩ nĩ ĩgĩire mathĩna. Kũrĩ andũ angĩ nginya maholdaga garbage. Agnes Nonsizi is watching. Garbage. Takataka. Takataka. Ona indo agaciga akaiga handũ okorwo nĩ maratathi atĩ no makie mwaki. Na ngathĩti indo one ngathĩti no uga wega ũhoro wa ngathĩti. Andũ angĩ rĩ social media makahold to video twa tene muno na tubica twaku twa tene rĩu ũgakora wĩna maindo maingĩ matara make sense. Nĩ kũrĩ yo ya social media na nĩ harĩ ĩno ĩngĩ tũrauga atĩrĩrĩ holding ya sentimental value. Ũkahold kĩndũ atĩ tondũ waheirwo nĩ mũndũ fulani na nĩ ũrenda kũmũririkana. Rĩu ũkagĩa na gĩburana studio tuoria nĩ gĩake ũkauga atĩ waheirwo nĩ cũcũ ũrĩa ũtuĩtwo Sam Kanene gathemba nake agoka na gakobia gakobia nginya gatumĩtwo na waya karĩ kaguka wao na kahuana ona ũngĩ gatiga no karĩo nĩ ngui tondũ kahuana ta nyama. Nonsizi araiga atĩrĩrĩ atĩ ti kwenda nĩ kũrĩa thĩna mũno nĩtũgũkinya hau. Alright. Nĩ aramenya tondũ angĩkorwo nĩ ta baba angĩkorwo kwa andũ mambataga gũthi kwĩrorera nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa gwa Kĩrumba twathi kwĩrorera thĩna kũrĩa gwa Kĩrumba tondũ nyũmba ĩrũgamĩte nĩ ta ĩngũ. Maybe that's a problem. Nĩhe biru ĩmwe tũcokererie na mĩthemba ĩno ya holding disorder. Huyo ni Elon Mwangi wa Wanjikũ. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 100 kuma wacheza sita. Ndaiguĩra kamo ndigũra chaja mkaũru taki. Na tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Wekire atĩa nĩgetha wĩhotanĩre kuma wacheza sita? Wĩcagũra namba ciaku cia mũnyaka. Rĩu nuona rĩu wakĩringithania ũgaikĩrio kanyamũ kega. Na ndĩrerwo we ti rĩmwe. Ndĩagĩte thabarĩ ta igĩrĩ ũguo. We ũkĩrĩ mũndũ wa mũnyaka. Nĩ njega tondũ no wĩkie atĩ ũguo ũkĩringithania ciaku mũthenya ũcio ũkĩrĩ ciaku ũkĩigua sawa sawa. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau
kana uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie BCG. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Right, Safaricom for you. Thita maura tondu tutikwenda go delay na niturenda kuigua ndeto ici nai mzuri ni twi mithemba-ini ya holding disorder no igwa ni mathina ma murimu wa kuhinyiriria meciria. Tucoke tuigue the effects twanyite indo guo guguthia atia, symptoms, dalili cia kumenya wewe na murimu uyu na causes irehagwo ni ki na managing tuigwe kana ni tukuhona. Tukwamba tureke mwaura tuthomere mohoro ma thita tucokererie ni ngatho ni gukorwo ikameme-ini ngaithie na mbere na gukurathima na ni ngwendete muno muthikiriria wa Kameme. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Currently, the taxes in Kenya are feeding corruption, not services. Ofio dudari nadagiro kuingira kaunta-ini yakwa agoka kaingira kaunta-ini yakwa akabanga njohi akamekua agathina. Wakikuja hapa wanachukua licenses zetu zote original za pombe, kila kitu na pombe pia wanakuja wanakusanya hata pombe kwa baa zetu. Oma uigiririku no shaba. Bara ya kuhitana na Shuma Goro no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria na ciari kũrio manyitirĩre ciana ciao thĩinĩ wa kothi cia moko. Ni ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkuamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thita. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mĩũngũrũrio ya kũhotomia ũici wa waya na indo cia thitima iria ciendagĩrio njũria Shuma Goro nĩcio scrap metal nĩ ũgũthiĩ na mbere, thirikari ĩkiuga ĩrathiĩ hathara ya birioni 2 harĩ o mwaka kumana na ũici ũyũ. Mwandĩki mũkaru wa ministry ya mahinya ma kũhũthĩka Alex Wachira augĩte nĩ manyitanĩire na honge ngũrani cia thirikari kũhotomia ũici ũcio wa Shuma Road mũna waya cia thitima. Wachira arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo marĩ na mũmbunge Geoffrey Ruku tabarĩra-inĩ ya gwĩkĩrĩra mũingĩ thitima harĩa makĩria ma icagi 684 ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ hinya ũyũ wa thitima. Tukoletwa na crackdown ya scrap metal dealers na smelters na ntwere a Kenya magithie gututeithiriria na community policing makamenya waici ya thitima cio tiwa cia PS wa energy tiwa cia President Ruto ni wa cia nyu iraio uguo ni wega ginya we mundu wa scrap metal we uraia ginya we smelter ukamenya you are stealing from yourself, you are stealing from your own money. Uguo ni wega tugerie wona indo cia thitima, that is copper, wona aluminium tigana nayo nocio wakurehera muthitange na utuire no nigetha tumunyite.
PS Wachira haugite makiria ma mĩciĩ 566 guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩkwamũkĩra thitima cia mũigana wa ciringi birioni 42. Mũmbunge Ruku horĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ maitho kũhotomia aici aya. Program tuleta mwangaza mashinani program kana utheri mashinani program ĩrĩa yo ĩgũgoca mwaka ũguothe mwaka mũkuonde wa 2025 na gwata mwaka wa 2026 wonde tuthiĩte ũguo nĩgetha twakice mĩciĩ yothe ya Mbeere North nĩ yabata gũkorwo ĩna thitima. Kwĩna matũra 600 ma 84 marĩa matanakorwo mena thitima kuma rĩu thĩ yaumbirwe na matũra macini tũrauria thirikari ĩtũtethererie gwakice matũra macini magwata thitima na twĩna gĩkeno process yo nĩ yambĩrĩria na tũracokeria ngatho Ministry ya Energy na thirikari yothe. Mathomo ma kothi cia moko marĩa makoretwo magĩthomithio nĩ mathukuru ma moko bũrũri-inĩ nĩ maratwarana na thoko ya kĩmabũrũri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko nĩwe Dr. Esther Mworia augĩte ikĩro icio ciumanĩte na ũtuĩria ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgacĩrithio kwa ikĩro cia mathomo. Orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi icio nĩguo kũhota kũmatwarĩra mĩeke ĩrĩa ĩreyumĩria ona makĩria nja ya bũrũri. Young people must find jobs internationally. My responsibility is to ensure that you young people are well skilled. Because again, we do not want our people to go out there to be looked at as what we live to. We are convincing the international world that we have pools of properly skilled young people. Wabici ya mĩgũnda mwena wa Kajiado nĩ thingatĩtwo gũkorwo ĩgĩtuithania ngucanio ya mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrauga kũbatiĩ gũkorwo na mbara ya mũingĩ thĩinĩ kana gũtibatiĩ gũkorwo kũrĩ na mbara oro ũndũ ũmwe na ngucanio, makiuga maũndũ maya maracũngĩrĩrio nĩ andũ amwe gũkorwo makĩhahama mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ yao. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ mwena wa Kajiado Kelvin Kimaro thĩinĩ wa mohoro mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra wona cihanda mũgwanja. Nao aikari ya kuma wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathingatĩtwo gwĩthema kũhahama barabara iria ituĩkanĩirie matũra-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũthondeki wa barabara icio ũnyitithĩtio thing'a. Na riboti ĩno ya mwandĩki witũ kuma mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Richard Mugo onayo nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega wona ciehanda thaa mũgwanja. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ cuma 3 nginya 5 nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Good morning. Good to see you looking like mũrũgamĩrĩri wa Aterere, ndũrĩ gatauro gathio na kamwe gaka ndethamba rĩ arako kumutha na kothio njoke hũra nako iratũ Canjamũka cuma 3 nginya 5 mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twacokereria na twĩna ndagĩtarĩ Dr. Kamotho nĩ akinyĩte wega gũkũ gwa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩrĩ mũthenya wa Wednesday WCW twaragĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũrarĩrĩria thĩna wa kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria na mũrimũ wa hoarding disorder na no tũkũhona. Mũndũ gwĩtwo Jane wa mũmenya aranjĩra mũrimũ ũyũ nĩ wagĩtũkaba tũkĩrĩ aingĩ nĩ tũkũhona ũmũthĩ tũkũhona ithuothe. Koguo nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria Kenya na Korea na Kenya. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mami nĩũtũgiria mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we?
Dr. Tumemenye. Naguo hotanire kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucio kirora mwana biũ kwagira o rimwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihũthĩra 24224 ni ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau. My team friendly, gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza vita na ndagĩka kenda. Mathao kamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene Broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Tuko wengi, tuko na huu ugonjwa. Elizabeth Muteti, people are sick. Nĩ ngatho nĩ tũkũhona nĩkĩo tũkũrehagĩra ndagĩtarĩ. In fact ona ndũngĩmenya nĩ mũrimũ. My father nĩ akorwo ahũrĩra Roger akĩnjĩra rĩu nĩ aretĩkĩra mwena ũyũ no niĩ tondũ ndĩ mwena wa kũheana hakuhĩ heane nginya irio gũtigwo gũtarĩ cia mwana kana nĩ harĩ mũrimũ ũcio ndamwĩra twambe tũndiru na ũyũ wanyu mambe mahone witũ wa gũtanaha mũno rĩ nĩ tũgũka ndagĩtarĩ twĩ harĩa mĩthemba-inĩ ĩyo ya holding disorder. It is serious, looks like a very serious disorder. It's very serious. Yes. Tondũ mũndũ nĩ anyitagĩrĩra maũndũ makaga gũgũteithia. Yes. Ona tarĩu kwĩna andũ mena mbeca no andũ acio matihũthagĩra mbeca icio, mendaga tu ku accumulate macio nĩ hau bengi. Ona angĩthiĩ bush rĩrĩ arĩaga nyama ici cianjĩrĩirio na emu arĩaga mara mahu mahũngũ you see, ndangĩtĩkĩra kũgũra kanyama kega kũnyitĩrĩra nĩ kũnyitĩrĩra na mũndũ ũcio na nguo ndangĩgũra njega itigathire ndakanagĩe thĩna kana no igwa rĩu nĩ kũhinyĩrĩka meciria na umĩte na gũkũ thĩna nĩ njugire thĩna nĩ ũregagĩra kĩongo nĩ tũgũthiĩ hau ha causes. Ona tarĩu thĩinĩ wa business rĩ kwĩ andũ makoragwo na nduka ihũrĩte dead stock indo citagũragwo na mũndũ nĩ eregire gwĩka atĩa gũcithengia. Ona kũrĩ andũ angĩ mendagia indo thoko kwĩna indo citigarire rĩngĩ mboga na citinagũrwo na citingĩkĩendio mũthenya ũyũ ũngĩ akainũka nacio. Rĩu nona akoragwo na handũ aitĩte maboga matarĩ na meaning. Ona kũrĩ andũ angĩ a mĩkawa mainũkaga na mandathi marĩa matigarire handũ makĩhe andũ angĩ arĩa mangĩka atĩ. Rĩu maũndũ macio maronania holding disorder. Gwĩciria types no tũkinyie hau tũthiĩ harĩa ha effects of holding disorder. Effects nĩcio ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie wega. Ũndũ wa mbere rĩ wona wagĩa na holding disorder rĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ twĩkaga thĩna wa physical health. Na ndĩrenda kũmera ti holding ya HOL nĩ holding ya HOARDING arĩa mangĩingĩra Google. H for hen, O for oval, A for Adrian, R for ria, D for ding, I for ink, N for Njoroge, G for Gladys. Holding disorder. Nĩ magũtaipĩrwo harĩa thĩinĩ wa Facebook tondũ ndĩrecirio na Baby Shark akwandĩkĩte holding ya kũnyitwo guoko. Nĩ holding. Nĩ holding. Ona nĩ kũnyita nĩ holding. Ti holding, nĩ holding. In fact HOARDING is a serious disorder. Yes. Actually ona biacara-inĩ rĩ andũ arĩa mekĩte business nĩ moĩ holding. Na holding ĩkĩkaga tarĩu ũngĩkorwo wendagia betũrũ rĩ na ũigue betũrũ nĩ ĩrongerereka rĩ nĩ kuongerera thogora rĩ
kwĩ andũ maregaga nayo ukahold metereire gwĩka atĩa igeka atĩ rĩu nĩ holding ĩyo haya nĩ mathĩna marĩkũ mokanagia effects cia holding rĩ ũndũ wa mbere nĩ physical health nĩ ĩgĩaga na thĩna tondũ ta rĩu ũngĩkorwo ũihũrĩtie ngui gwaku rĩ na nginya ndũrĩ na hinya wa gũcihe veterinary na kĩrĩ nĩwona kũndũ kũu no kwanjie kũgĩa na thĩna haya okorwo nĩ indo icio ũraiga nyũmba rĩ ta rĩu kũrĩ andũ amwe ũingĩraga sitting ũkarigwo harĩa ũkũgera tondu aihũrĩtie o handũ hena space hena sturu tondu kwĩ andũ methĩna ũcio rĩu wa holding ya furniture ũrĩrĩ-inĩ wake harĩa next hena ũrĩrĩ ũngĩ wake wa tene rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ gũkoragwo na danger ya kũgwa unĩke tondũ no ũtegwo tondũ icio maũndũ macio mekũu mahuana ta mĩtego accident ũndũ ũngĩ atarĩa mahũndaga ngathĩti tondũ ndĩronire kwĩna andũ mena thĩna wa rĩrĩ ciagatonye tondũ nĩwe wĩinũkaga na ciothe gũkũ tũtithoma kuoyaga ngathĩti nginya ona matiracithoma mũndũ ũcio kũu acigaga kĩrĩa kũngĩgĩa mwaki nĩ athira tondũ rĩu we kũranindituo thandĩ ĩrũge nĩ ahĩa na maratathi macio ngathĩti icio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo na thĩna nginya wa smell tondũ rĩngĩ ũigire mboga iria iratigarire the place is so stuffy it is stuffy ũndũ ũngĩ no kũgĩe nyoka tondũ wa maũndũ macio maigĩtwo kũu ũguo okorwo nĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mosquito nĩ ũgwĩka atĩ tondũ ona kwĩna andũ mahayaga ngũ rĩngĩ ona ũikaraga runda ucoke uihurie ngũ handũ gĩkonda-inĩ ndũraciheana na ndũrahũthĩra mũndũ akũria nĩ ciake ũkauga atĩ he kamũtitũ gaku ũkoragwo nako nĩ ũragethire na ndũrendia na ndũraheana rĩu ũkona mũndũ ũcio nona rĩu physical health ĩna thĩna ũndũ ũcio ũngĩ the other effect nĩ rĩrĩ mũndũ nĩ agĩaga na mental health issue ũndũ wa mbere andũ arĩa makoragwo na holding disorder they suffer from anxiety angĩigua nĩ akũririsi kĩndũ kĩu mũrona nĩ anyitĩte ona nĩ akũrwara no arware ona kũrĩ andũ ũngĩthĩnja ng'ombe yao makue ona kwĩ mũtumia ũngĩheana mamu wanyu ũthiĩ ũheane kĩndũ gĩake atarahũthĩra arware tondũ ena problem ĩyo ũndũ ũcio ũngĩ mentally nĩ magĩaga depression it is this serious it is very serious ugakora Gatonya aranjĩra atĩ we ngathĩti nĩ arĩ gabucĩrĩ arauga nĩ arĩ gabucĩrĩ but I doubt you go to depression exactly tondũ kĩndũ gĩkĩ ũkoragwo ũkĩnyitĩte no ũkĩnyitĩte mentally ũiguaga ta warutwo nguo wona kĩũndũ kĩu kĩoywo nona rĩu nĩ ũkũrwara in fact nĩ ũkũrwara ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mentally rĩ andũ arĩa makoragwo na holding disorder rĩ they are indecisive matihotaga kũ make decision ona ũngĩra mũndũ eheria ngũ icio ũrona kũu rĩ arigagwo wa gũcitwara kũ ndwanyita tondũ ndaramenya nginya no endie kana agĩthiĩ akĩheane kũndũ ĩtũrona no aheane kũndũ ta children's home kana cukuru kũndũ cirahũthĩka rĩu makoragwo marĩ indecisive ona nĩ aingĩ ũmeraga atĩrĩrĩ kũringana na rumu ĩno yaku ũguo ĩhuana rĩ kaĩ ũtangĩũka woya indo iria ũranindi ũtaranindi wehere agakwĩra nĩ ngwĩka ũguo no ndageka tondũ ena problem ya indecisiveness ũndũ ũcio ũngĩ rĩ makoragwo marĩ procrastinators procrastination nĩ rĩrĩ nĩ mbarĩ ya ngeka rĩu mũndũ atindaga akiuga atĩrĩrĩ wamũnegenia wamwĩra nĩ agĩrĩirwo kũheana nguo nĩ ngaheana no ndageka atĩa ndakaheana rĩu nona hau hena mental health issue ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ hakoragwo na social effects andũ aya wa mbere nĩ mahĩtanagia na andũ arĩa maikaraga nao tondũ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũthuri rĩ ũcoke ũihũrie bucket kũu nyũmba rĩ mũtumia nona nĩ akwanjia kũrehe thĩna tondũ nĩ bucket iria cikũhũthĩrĩtwo cia rangi nĩ ciratararĩka rangi na mũndũ acigĩte sitting room-inĩ atĩ nĩ ciake atĩ nĩ agacihũthĩra handũ rĩu mũtumia na ciana makanjia gũcuca mũthuri akauga citiganwo nacio nĩ ciake nona rĩu hagĩaga na strained relationship the other thing andũ acio amwe matiendaga andũ mathi kwao tondũ nĩ wonaga meci ĩyo na nĩ ũramĩbiri na tondũ nĩ mũrimũ rĩ ndũrahota kũndiri nayo rĩu wonaga andũ makũmenya rĩ ena stigma rĩu kwĩ andũ ũngĩenda mũhĩtanie nĩ kũmera ũthi kwao nĩ kũmera ũthi kwao tondũ they have a problem they are not able to solve nwanyita rĩu andũ acio nĩ maregaga matiendaga arata na nĩ me withdrawaga nĩ makoragwo na social withdraw ũkona mũndũ ũcio ndendaga gũtukana na andũ enda kwĩikaria arenda kwĩikaria nĩ gĩko gĩkĩ enakĩo na kũnyita gũkũ okorwo nĩ mũtumia anyitĩte irio ĩiguaga andũ acio maiguaga mũgeni nĩ aroka akahitha irio rungu rwa rĩrĩ arabu kanyau
nako ke kou gakanjania na nyama tondu nicio kuhithaga ugicoka mugeni athii ugithie kuruta ri ugakoraga gicuna miromo ni kanini no anyita andu acio socially makoragwo na thina undu ucio ungi ni gukoragwo na kindu twitaga functional impairment functional impairment ni riri uthiaga ukaremwo ni gwika maundu okorwo ni mutumia uihuritie takataka kitchen ri you see cooking is a problem okorwo kuihurite takataka bedroom kana sitting room ri cleaning is another problem undu ucio ungi nuona moving around the house is a big problem tondu uria kuihurite indo ona kuri andu amwe ta riu he ngika research ri he mundu ndironete ena problem ya kurogota miti no ethakaga golf aihuritie gwake compound nginya ndarahota guthi wanyita riu ukona mundu ucio ri murwaru gwiciria effects no tukinyie hau orla depression depression ni ingiraga in fact no njugi ona ni hari na riri kwi andu menyitagirira nginya maundu ma kanitha na hihinya makagia nginya na thina that is still some form of holding horo we wa kunyitirira muthuri kana mutumia kia hinya u achiki exactly no holding exactly ginya ya jobs wira riu tondu ni wandikirwo wira ono ngirwo ucone mbuci maguru ni ukumucona nduonaga to survive outside ona ndungithie rutha thiko igiri thiko igiri acha murimo ucio ni hetwo ni gatonya thiko ciake cia rivu on top of gatheti ni magana matatu kwina andu manyitagirira in fact holding wenda kumenyita wega ri ni kunyitirira kindu in an unhealthy way ona no unyitirire mwana waku in an unhealthy way ati ucio God forbid angehera no ukuire ai ni ugukua na gutire kindu kiuruta kwinyitirira maundu tondu pain kiundu kiu gia kweherera pain ire gukugutha itwaranaga na the amount intensity yaku ya kwinyitirira kindu na nikio kirikaniro kiratugithia kwinyitirira maundu mathi na hinya to ni maguthira to ona ni maineirwo mothe no ni maineirwo ni maundu ni magathira ni magathira wow tuthi kuri symptoms symptoms ni cio riu ndirenda andu mathikiririe wega niguo menye kana ni ukoragwo na horo ucio andu marauga hapo kwa jobs ona mundu afutwo ni akarwara kana akeita ni andu aingi magikuaga andu ni menyitirire nginya mibira ate o timu yaku ya hoto ate no wiyurage biyo ngari yaku yage accident ugakoma thibitari akiriguo attachment ni ona kuri na gukirira muthuri ungi ndekaga counseling ni tondu ng'ombe yake ni regire kuruta thigira na ni athukire kiongo aroka thibitari kwi maundu mangi wiguaga ona wiokona biu kurwara hakiri ri no andu meciragia tu ni kuguruka andu aingi makoragwo me sick tondu ngirora issue ino ya holding ni ona andu amwe makihundite nginya ndawa ni gugikoragwo nginya na nurses nake ukona mundu ihuritie ndawa ni tari chemist na ni ndawa expired ni mundu ina ndawa gatoka gima na ni expired ndweka mbembe-ini ni na ni expired ona atari rwara ni expired ni ndawa expired citingi guteithia no ndungiciruta tondu iguaga wi safe we nacio ati no kumire emergency utukanie nona ni thina wa mind iyo tondu holding ri ungimirora wega thiini ri ni issue ya anxiety ni witigiraga wonaga indo ici cingiehera ni uguthira riu twanjiririe na symptoms na andu mathikiririe wega niguo mundu amenye twiritho undu wa mbere ni kuonaga wina thina kurekia kindu ndungirekia kindu kuheana kindu is a problem to you ona kindu gitaraguteithia you are very mean you are very mean ungiona nduhotaga kurekia kindu nginya kindu gitaraguteithia kana ona kindu gitari na meaning gitire na any value no ni ukinyitiriire tamaka kwa andu matuimaga nginya tura muguku akiriguo I'm like a bairo akiriguo bairo that is one issue ironania wina holding disorder na ni mundu grown up bairo kaigwa mundu ni akoima ebu nisaidie na pen yako agakwira ndari ndugu yako ndagitikira that's a problem undu ucio ngiri ni hindi iria taru ono korwo ndinarehe horo wa stages cia holding ri ni ati wonaga tuindo twanjia kuingiha okorwo ni tukombe ukona ni turaingiha yanjagiriria nini igathie gikaga atia ugicoka kurora ri kitchen kuihurite maindo
ona kuri andu mekaga uguo mahundaga kiria furniture nginya ite iria wari nacio wi kamwana ikanji kuiganirirwo cikanjia kuiganirirwo na ingi citonyanaga uguo citahuthagirwo ni mundu ciugua na mitego ona no ikarire gikunine nona riu ukona mundu ucio ri aihuritie indo okorwo ni mabuku mundu ndathomaga mabuku macio maihurite ko mundu oingiraga rumu iyo ugathimura tondu manyitite rukungu na mundu na nguo ingi igo uhuona ta mundu wa kwendia mutumba na ndurakiendia nguo nyingi ati ona mundu no acererwo guthikanitha agicarie ri arenda gwikira no anyita uhoro ucio wa klata wanjia kuona giko nginya compound yaku ni raihura indo citari na meaning tariu na kwi andu maguraga indo makihituka ati ni akora mundu uratahwo agakua agokaga iga gwake riu gicoka kurora muci ucio kuguona kwa Wainga haya undu ucio ngi ni indecision mundu uyu ni aremagwo ni ku make decision especially ya kweheria indo iria tarani ndangi make that decision undu ucio ngi ni riri kugia na emotional attachment na kindu emotional attachment atika kofia kauda hairwo ni guka katika hutio ni mundu gafurana gafurana gaka ga kinyagu ndagurirwo ni gathemba witu na inde yo ri ginya ni gatanite kahuana yero na kare ka black no ni ega t-shirt itahera ya dairo ri kirumba witu ka design exactly ati ka design kau ati gakuririkanagia kirumba wanyu na ni gafindite acha gatire kahudira wega gatire kana fendi gatomieni riu we ni uguo wiguaga ginya mundu arire irio hakuye gutathuka ati tondu ati gutairio ri kana gutigia irio ati ni kuonia ngainda nwanyita riu maundu macio undu ucio ngiri ni gutuika mean uguo kugaga mundu ndangikuhe ona mata make ndangimeria mundu very mean nwanyita ndangigutaithia na kindu haya undu ucio ngi ni riri kugia na unreasonable accumulation okorwo ni bia nduiganagia okorwo ni ahiki nduraigania ni warwarire murimu nduraigania wakurura uturaga ururite ona no haice ndege ukacarie mundu Dubai ukona mundu ucio ni murwaru kiongo riu accumulation ino ya indo excess utaranyita ni ciake tondu na taru ko yatumia mwe woiguaga makirehe thina ati muthuri ni ahingurire kabati aruta gikombe kia ageni ukarigwo mugeni na ni ikombe cia ngurubu riu ni kwe ngurubu ingi ciguraga ikombe na thani riu kuyurite thani na citikahutio ati ni cia ageni na ni ageni matokaga riu ukona mundu ucio ni murwaru ukarigwo na ni mugeni uriku ucio wina bata gucinda mwene nyumba haya undu ucio ngiri andu acio ni maiginoaga uria andu aya angi ma observe mamera mena thina makaigino mageciria ti ugi mundu agakwira atiriri na wakirumba kitchen iyo yaku indo icio indo icio ni ugetha thaure thani muheana ukamwira ati thio heane ciaku we ndungikate koguo ri even if people try to identify the problem they dismiss tondu o mationaga na ni arwaru na niraigua hakiri cia uciguaga wega marigiceirio ni indo niguo maiguaga mesawa undu ucio ngiri ni andu mangikora ginya ugite indo waku makwire ati no makuigire wega magacikua kigondu au mazivesika magacikua chupa ndoriku agakuania indo ndona ukarigwo we aguithi gucira we ukarigwo atiriri egutwara ku aguthia cihurie gwake kwi andu makuaga ginya miti itemetwo ri akauga ni egukua mathuki macio maratigara riu akora gwake kwina mathuki mararingurira kuu gwake tondu ni akuanirie ki mundu ucio ni endete muno aigua kindu kirateo ageka ati haya undu ucio ngiri andu acio matiendete muno gucererwo ni andu tondu ni mokaga makaria raizi arora sitting room yake na agithia cere kundu kungiri akona gwake gutikarite uria kwagirirwo riu ni onaga andu moka ri tondu ni athiaga kwene akona kau ni gutheru na gwake ti kwega na still ri tondu wa anxiety yo ya kuigua ni ena guoya wa kurekia ri riu uri onaga ni kaba andu matigoke gwake no ndakae kuheana indo kana kweheria indo icio undu ucio ngiri
andu acio meciragia waheana kindu ni uguthina ona kwi mundu ungikorwo ukigurira andu cai akwire wakirumba wimenyerere muno ni uguthira wele kuringana na muheanire waku we ni uguthira riu andu acio makonda holding disorder ri maturaga mawanaga andu aya maheanaga wimenyerere muno we kai ni njiragwo ndi kuhara ni ukuhara nona aya andu acio ri bado ni macelebrataga mundu ungi afiri angiona wa feri mogaga ithe tutiramunaga kiherehere kiu giake gia gutinda agiteithia andu igwe riu ni gutahwo aratahwo riu magutinda magiguthekerera magakenerera look at that tondu ni metigiraga muno uhoro ucio wa indo arabu undu ungi very interesting ri no yo riu ndiramenya uria nguputire wikire ati ni matuikaga attracted kuri andu aria mahuana uguo riu okorwo ni mwanake wendete kunyita indo ri angiona kairitu kanyiti I can relate acaragia mundu uhuana uguo tondu tariu uguo tariu we uguo rauga ati ni uraheana ri mundu ucio angiona mundu tawe ri no gukurira angikurira tondu ara imagine uri ukumunyarira ri heaga indo nawe ugikaga atia kaida kana he mundu wa muthembo riu uthiaga ugakora atiriri ni wathiurura metagwo waithiurura eri manyitanite andu matangirekia kindu riu mutumia onganagia irio nake muthuri akongania ngu na makara na makara riu kuhuana kwa wainga nona aya undu ucio ngirira ni very interesting ine andu acio ni mendete disorganization matire mubango we gutinda ukinegena ati indo ici ni ciagirirwo gubangwo wega marona gwi kwega as long as indo iria marenda ciekuo they don't care uria cikarite riu no ukore nginya urire ni mathamirio urire makomaga thi tondu kuigirirwo mabuku na kungi ngu wanyita riu ri they love disorganization riu we niwe ukaga ukarigwo what is going on ona riu kuri andu amwe uthiaga they must be dirty exactly ni matuikaga ndati ona yo ni undu ungi wa gwika ati ni matuikaga ndati undu ucio ngiri ati maiguaga safe masara uditwo ni indo niguo igue sawa kuikorwo fridge ihurite irio wanyita na mato na indo icio kuigua kwina indo nyingi ri aiguaga gitonga gukira asara uditwo ni ngai undu ucio ngiri mabirivaga kweheria kindu ri ni guki waste ati taru waruta tawe muthuri ungi kunjiraga ati aguraga nginya agurire nginya radio ya ngari agura radio ya ngari ri iria yari ho nguru ri na ni amiohoranirie ri akaiga tumburu titu na nuona radio ino neria ona citingitwarana riu we na mitiga ile ya radio aigite ku gukiri andu angi mataheana mata dispose aka nginya maguru ma ngari aihuritie maguru ma ngari mathiru na betiri omuthi ni ukunyangire aciari itu muno wanyita na betiri riu ugakora kihaya kia maguru maitinga koza agucenjia radio ya ngari na ndingigira radio ngari ingi na ndukumyendia na mburu tingi uraiga ati ni ugacihuthira kundu na ndiru nginya na kundu gwa kuoha riu ukona mundu uyu ena thina undu ucio ngiri andu acio ni magiaga na ngucanio na andu aria marageria gutheria mucii riu okorwo ni baba wanyu ahuana uguo ungithi weherie maguru macio ma ngari nginya tungimenana mukurehanira thina muno egukuria maguru macio kana megwaku mukonjia kurehanira thina undu ucio ngiri uthiaga ugakora atiriri andu aria mena holding problem kwa ja animals ri matimenyaga nginya nyamu cikaraga nja macirehaga nginya kitchen sitting room na ingi cikoragwo bedroom gukomereria nguku sitting room eni na riko everywhere arabu gakwira nguku ici ni ciakwa tikana nacio ni ciakwa na indi yo nginya mutirahota guikara na thayo muri ageni uraheo cai gicoka gigakunda ikai wanyita undu ucio ngiri andu amwe mena holding problem ni makoragwo mari na shopping addiction na ni maguraga rimwe indo citari na unnecessary impulse buying undu ungi urathekirie ni riri ati andu aria mena holding problem ri tondu ni kurikiriria ndirenda kurikiriria symptoms ri ati ni mendete indo cia kuheo cia bure riu nona flyers o kundu kurahituko ona andu ona marendia nyumba cia goro cia milioni 10 na ndungihota ona ya milioni 1 ena maratathi ta macio maiyurite nyumba ti nyumba cirendio ruai ingi cirendio
ona athiĩte magũrũ ũguo na nĩ andũ a ngari mendete kũheo arogotanagia indo citarĩ na meaning. Ngathĩti icio cia kũheanwo akoragwo na ciothe flyers cia nginya cia thibitarĩ atĩ thibitarĩ ĩrahingũrirwo na ndathiaga ona ndangĩmĩafford ena maratathi rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ mũrwaru kĩongo. Tũgũthiĩ courses nĩgetha tũthiĩ managing kĩrĩa kĩamba kĩama kĩani atĩ you end up in depression. Exactly. Ũngĩigua indo icio nĩ cikwehera. Haya courses rĩ nacio nĩ very interesting. Nyitĩrĩra hau ha courses just a minute. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. June intake nirathie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuvi igiri shomemerekia. Aya makuheaga ciothe. Mikwekwe. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka Mansoimo na Homoka O Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-inĩ ya Kameme Kayokamo iki. Reke tuhomoke. Shinda mamili kama bingwa rĩu na mweke wa gũkorwo millionaire kugerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom. Ũhoro makĩrĩkana mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayokamo iki. Right, thank you so much. Nitwacokereria na ndirenda tuthie na nitukuhona nituguthi haria ha managing nigetha maundu magagikorwo memega tutikwenda tugage ati ucio agire depression ati ni uria maundu marituhite na we ni kunyitia thani na ikombe cia yogurt guthii ukirogota gabura na macembe na tugage agire depression na ti undu serious ni undu ungi manage kaundu simple koguo depression ndiragicire ni igagirirwo. Alright, nitugucoka hau he ohoro wa skiza tune ino. Wenda skiza tune njega ukeniara marakuhurira tuma demo N kuri 23175 demo N kuri 23175 urumirire makinya gutuma ni free wigwatire rugambi ruria ukwenda rugukenagia aria marakuhurira. Wow. Na after depression, suicide. Yes. Waku akunyitia ngo. Na itabaya. Na gukiri mundu akoragwo anyitĩtie ona mũgũnda angĩigua nĩ wendio depression akakua akaremwo nĩ gũkũpu nayo. Wanyitie mũthuri mwatigana oge nyamu nĩ ũndũ wa nyamu no ge depression uthi suicide. Ni gukiri andu maremagwo nĩ kũrekia mũndũ ũrĩa marĩ nake. Tondũ ndĩreciria that is the stage you told us after depression suicide. Exactly. In fact maũndũ maya makĩrĩa mathiaga manyitanĩte and that's why we need to take care of our mental health. Actually mweri uyo wa June le ne men mental health awareness men men tuthuri ni tukabe tondu andu aria mena issues nyingi pio ni athuri wanyita nyitirira Kameme Kayokamo kigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau Kameme 99.9 FM Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking ithĩnjĩro cess kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Right. Hey, ni urugushie gukinya depression ni enda guthikiriria wega ni tuthi kuri courses ngetha tuthi managing tutikwenda guthie to depression. Courses ire mundu ni agirwo guthikiriria wega ni maundu mariko macungagiriria mundu kugia na holding disorder. Undu wa mbere ni family history. Issue ya genetics ire ni koragwo a big factor thini wa maundu ma kuhinyiririka kimeciria. Taru kwe family andu mahuana uguo ni anyiti. Egati. They are mean.
na it is in their DNA makoo me mean ukoragwo guka nĩ mean shosho nĩ mean ithe nĩ mean fa brother othe everybody they are mean that is one of the cause family history ũndũ ũcio ngire nĩ gũkorwo na abnormality in the brain tarĩu kũrĩ andũ amwe mekaga atĩrĩrĩ ũgakora part ĩrĩa ĩregulataga emotions rĩ ĩna thĩna no anyita tondũ kwĩnyitĩrĩra kĩndũ na hinya rĩ ũkĩnyitagĩrĩra emotionally rĩu nona mũndũ ũcio brain yake rĩ ĩna problem tondũ chemicals iria citũregulataga maũndũ-inĩ rĩ ũgakora ciake ti balance rĩu agakorwo arĩ predisposed ũkoragwo anyitĩrĩire kĩndũ tondũ ndangĩhota kũ make decision ya kũrekia na number 2 rĩ arĩ na emotional attachment na ũndũ ũcio ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga environmental factors tarĩu andũ arĩa marerirwo na poverty rĩ amwe thĩna nĩ ũregagĩra kĩongo we nĩ wagĩire indo no ndũĩ nĩ wagĩire indo wonaga ũgĩaga na guoya atĩ no ũcokerere kĩ gĩcagi harĩa waumĩte rĩu nona andũ acio makanyita haya kũrĩ andũ amwe nĩ maimirwo attention mũciĩ tondũ rĩngĩ ciana mwaciarĩtwo mũrĩ ciana 10 rĩu werĩ nĩ wamenya mũtumia rĩu wa face that kĩrĩa lack of attention rĩ ũngĩkorwo wĩna maindo rĩ wona andũ makĩaria tondũ wa maindo maku rĩ ũiguaga wega ona korwo nĩ complain tondũ you are seeking attention nduonaga na andũ mekĩraga ma bling magekĩra maindo maingĩ ũkona mũndũ nginya indo iria ciothe ekĩrĩte rĩ nĩ ta nyamũ ya kwendia indo ũrĩa acurĩtio indo nyingĩ na itekei nĩ wakinyĩrĩrwo nona acurĩtio indo nyingĩ no aracuria indo nyingĩ nĩguo aheo attention onekane na itekei kamso akuĩte mĩrigo angĩruta indo icio kuona egũkuĩte kilo 10 wanyita rĩu icio agereire andũ amwe mageragĩra traumatic events tarĩu ndĩronire arĩ ũndũ very interesting atĩ ona ũngĩruzi mũciari kana mũndũ ũrakũheaga indo wĩ mũnini wonaga nĩ ũgĩaga na thĩna wa kũnyita tondũ wonaga ũrĩa ũrakũheaga ndarĩ ho rĩu nĩ ũgũthira onawe waheana nĩ ũgũkua eni wonaga atĩrĩrĩ ũkona to ngĩkua na namba 2 ũkona atĩrĩrĩ ũrĩa ũraheaga rĩ ndarĩ ho koguo ndanina rĩ nĩ kwaga mũndũ wake icio nĩcio tũreta environmental kĩrĩa factors ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga cognitive behavioral factors kũrĩa andũ makoragwo mabilivĩte atĩ kũheana indo atĩ nona nĩ toguo ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩendia mũgũnda wa kũgaĩrwo rĩ atĩ nĩ kĩrumi nona na nĩ waneo na rĩngĩ mũgũnda ũcio nĩ mũnene no ũtinie pati ĩmwe ũthomithie mwana akagũra nginya mũgũnda mũnene ũcoke ũtũre hau ũnyitĩte mũgũnda ũihũrĩte mathĩna ũkue ũgeka atĩ rĩu nona maũndũ macio funny beliefs about possessions maũndũ macio nĩ another cause atĩ ithuĩ gwitũ tũtineanaga kĩna tũtiheanaga kĩna kũrĩ andũ maugaga ona matiteaga ciana na mathiaga maciarĩte everywhere wanyita rĩu akona natharĩ rĩu maũndũ macio ũkona nĩ mararehe thĩna ũndũ ũcio ũngĩ rĩ kũrĩ andũ brain yao ĩmonagia kũnyitia kĩndũ matũmĩra kanyamũ mũndũ agucia bangi akona nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na mũcemanio wa tũirĩtu tũrĩa tuothe tũrĩ twa mwenda agetwo na mũcemanio neke executive amenye nĩwe ekũhikia wanyita rĩu ũhoro wa kũgucagia tũindo nĩ ũrehaga icio cia kĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkuugĩte nĩ anxiety kwĩ mũndũ agĩaga anxiety aigua nĩ akũneana kĩndũ tondũ arona nĩ toguo rĩu ũkaruzi mũtumia kana mũthuri ũkona atĩrĩrĩ atĩ ndũkona mũtumia ũngĩ ta ũcio ona ũkĩonaga mũndũ ena gakari gakũrũ kena gĩkonyo atĩ ndangĩkarekia tondũ atĩ onaga gũtirĩ ngari ĩngĩteo na ngari cirathondekwo njega everyday ũcoke ũtindage hana ngari ya gĩkonyo andũ marigagwo nĩ kĩu kĩna kũu rungu nwanyita ũhoro ũcio wa kũgĩa anxiety atĩ gũtirĩ ĩngĩteo gaka gakwa ona kagombe mũndũ atũraga enyitĩrĩire kamũtikai no rakarora kahuana ta kameretie ngathĩ na eugage atĩ nĩ kagombe gakĩruka kau ndĩ waheirwo nũ wanyita haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twauga ũhoro wa depression there are people actually ũngĩmehereria indo icio they go into depression tondũ makoragwo imagine rĩ ndĩrenda wambe imagine atĩrĩrĩ tondũ rĩmwe andũ matimenyaga
ũngĩrora mũndũ ũcio wĩihũrĩtie mũtumia ũcio wĩihũrĩtie indo kitchen nginya ndarahota gũthiĩ rĩ kana furniture cikaihũra kĩrĩa rĩ ũreciria kĩongo gĩake gĩkoragwo kĩhuana kĩhiana ũguo gĩkĩrĩ ũguo rĩu wahota gũtinda ũkĩnegena nĩ the outside kĩrĩa na thĩinĩ kĩongo no wagĩrĩirwo gwĩka atĩ kũmenya mũndũ ũcio ũrĩa ahuana ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ amwe makoragwo na kĩrĩa gĩkĩ rĩ nĩ makoragwo na unhealthy competition kwĩ mũndũ agũranagia indo atĩ nĩguo ndagakĩrwo nĩ wa kĩrumba rĩu ũkorwo wewe na ngari igĩrĩ ũkamũkora na ngari 5 na ndarĩ na kũndũ gwa gũcitwara o amenyekanage apakaga kwene kana ndarĩ compound cipakagwo nginya bara-inĩ andũ mamenyage atĩ nĩ atongire haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũngĩkorwo wĩ mũnini ũruzi tũindo rĩ tondũ no ũkorwo wĩ mũnini na mũtikomaga wega ucoke gĩtanda kĩanyu kĩhĩe rĩu we nĩ wagĩa na attachment na itanda ũngĩrega gũthiĩ therapy ũrutwo gĩko kĩu wahota kuonaga mũndũ aigaga atĩ nĩ akorwo na itanda cia spare atĩ kũngĩũka ageni kana ona gĩtanda kĩngiunĩka wacoka kũrora rĩngĩ mũnini gĩtanda gĩake nĩ kĩahĩte ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo ndwaũnaga kĩndũ wĩ mũnini rĩ ndũrĩ wakorwo na anything rĩu you want to prove to the world rĩu wĩna indo rĩu wĩna indo rĩu ũthiaga ũnyitĩte indo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ indo ciaku gũteo tarĩu no ũthikorwo wahikĩte kũndũ ũkĩoherwo tũindo twaku tũgĩikio nja rĩu no nawe ũthiaga raini yako accumulate nĩguo ici ciateirwo kana ya mateire indo ciaku mone nĩ wagĩire rĩu nĩkĩo andũ magĩrĩirwo ku overcome mathĩna ta macio ũndũ ũcio ũngĩ ũrehaga holding disorder nĩ kũmakio nĩ wagi wa mbeca money worries ũkona ũikarage na mbia atĩ nĩguo thĩna ũngĩũka nĩ ũkũndiri naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ arĩa makoragwo na personality ya indecisiveness matahotaga kũmake decision nĩ magĩaga na thĩna ũyũ ona andũ arĩa makoragwo marĩ disorganized they still have this issue of holding ũndũ ũcio ũngĩ eviction nona tarĩ ũguo ũiguaga andũ nĩ mahũrwo kũndũ indo ciao kana hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ ũguo rĩu citũmaga andũ menyitagĩrĩre indo tondũ monaga ta gũgũka kĩũndũ ta kĩu kĩoe indo icio ũndũ ũcio ũngĩ ũkũcaga kĩrĩa nĩ ngugĩte nĩ kwenda indo cia burĩ na nĩ ndaheana andũ acio matũraga marogotaga flyers bara-inĩ na newspaper citarĩ cia kwendio na mabuku ũndũ ũcio ũngĩ ũrathekirie nĩ rĩrĩ atĩ nginya ũngĩ divorce rĩ no ũgĩe na problem ya holding tondũ nĩ wendaga rĩrĩ kuonia mũndũ ũcio mũraikaraga nake rĩ no menya ona maita maingĩ andũ marwagĩra indo atĩ nawe nĩ wagĩire kĩ indo ona mwa separate ũkenda kũng'ang'ana mũno nĩguo ũkorwo na kĩndũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ lose a loved one nĩ ngugĩte ũngĩkorwo wĩ mwana ũruzi mũciari na nĩwe ũrakũheaga irio we nĩ wagĩa na thĩna wa kwĩnyitĩrĩra irio tondũ onaga ici ciathira ndũkuona mũndũ wa gũkũhe tondũ ũrĩa ũrakũheaga nĩ arahurũkire kũrĩ andũ amwe magĩaga na holding problem ma lose a job tondũ nĩ ũrabutirwo wĩra ũkona rĩu ona ingĩrĩa mbeca kana njĩkĩona nĩ ngũhara rĩu ndikũrĩa ngũciga bengi ũgũikara ũguo nyitĩte ona kwĩ mũthuri ndaiguaga atĩ oire mbeca aneo karitaya tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka aceraga agathiĩ bengi akoria balance akandĩkĩrwo agathiĩ agaikara handũ akerorera rĩu atũraga ũguo agathiĩ agetia kĩrĩa balance yake akerorera ũndũ ũcio ũngĩ ũcũngagĩrĩria kũgĩa na holding rĩ nĩ mũkoroko greed you very greedy yes you are greedy tondũ andũ arĩa me mũkoroko matirekagia kĩndũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ aya matakorwo meĩtĩkĩtie mena low self esteem reke rĩu tũingĩre harĩ managing na tũgũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha rĩu andũ mahone how to manage gĩthĩna gĩkĩ mũndũ enakĩo oh my goodness wow ngũrĩho mbiru ĩmwe cokerera
CBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Right, interesting. Turari uhoro wa ugima wa mwiri na muthenya wa muthi turari uhoro wa kuhinyirika kimeciria na turari uhoro wa holding disorder. Twaririe kuni kugatia the types, effects, symptoms, nitwero causes na riu turenda riu kumanage hani ha kuhonia riu tuhone tutikwenda tuthie into depression, tutikwenda tugie na anxiety, tutikwenda tugie na mathina macio mothe. Koguo no wega tukorwo tugithikirira ndagitari nigetha tukorwo tugitiriha na njira njega wa ndagitari ni tucoke hari managing management ni ondirenda andu mathikiririe wega. Undu wa mbere na ni common na mirimo yothe ya meciria. Undu wa mbere ni gwitikira acceptance. That is number one. Andu aingi ni marekaga gwitikira ati ni unyitagia urareithiria nginya tukurwe bedroom gwaku na urageria kwirwo ni andu wina thina na gukomereria tucui bedroom ona kuria kwene heho ona he mundu ngi ndiramuonete ena nguku ngari-ini station wagon ni wish ena nguku na kuu thutha nwanyita na rona ati ndari na thina wa holding ati ndari na problem sawa ati sawa ati athia na cio guo cikiriaga undu ucio ri wa acceptance ni kindu very very important na andu aingi ni marekaga ku accept undu ucio ngiri ni wagirirwo kumenya gutire mundu ungi ungiguteithia tiga we. If you have a holding problem, the only person solution tondu ni mindset yaku wagirirwo gwika ati gucenjia no menye tutingigutinia mutwe ati turute hakiri tuthondeke turehe ungi ngari ni cenjagio engine no ndungirehera mundu kiongo kingi riu no nginya ucenjie meciria maku. Undu ucio ungi ni riri andu meherie beliefs ici makoragwo nacio ati wekona ati guguthiuna beliefs ici imwe cituturagia na kombo tondu kwi mundu believe ati waheana muno ni uguthina no ngirora kirikaniro kiugaga ati guoko kuria kuheanaga ri nikuo kurathima nikuo kurathimagwo koguo na andu aingi maheanaga ri nio marathimagwo even more. Undu ucio ungi umanejaga ri ni kuri ndawa andu ni manyuaga ndawa iria ikuhota kuregulate nginya emotions ciao niguo matige gukorwo na emotionally na anxiety. Exactly. Riu ni kuri na icio antidepressant na icio cidiraga na anxiety. Undu ucio ungi ri mundu ni acaragia professional organizers. Kuri andu ngirehe gwaku magubangire nyumba mamibange wega ni kuri organizers they are there so they are very good in helping tondu ni mamenyaga okorwo ni indo o haria kindu kiagirirwo kuigwo niguo at least ukigia na space utigae guikara tari wi ngombo gwaku no iku mundu akoragwo gwake kuhuona ta garbage site ona ngimwetia giciko ona gwe kundu ngicera ndunginywe nginya cai ona gukiri kundu mundu athia gucaria giciko agaikara ndagika 10 tondu wa kuria kiri ni uria mundu ucio na maindo maingi ku kitchen-ini. Undu ucio ngiri mundu ucio ni anidaga support group. Ndironire hena problem kuri andu amwe mona wina thina ucio ri mathia magakurehera cifu kana thigari ati unyitwo wina ngui nyingi cirathumbura andu no mundu ucio agirirwo gutwarwo thibitari mundu ucio agirirwo gutwarwo thibitari na nyu mugoka na cifu akanyitwo kana ukarehe veterinary kuu ati one uria nyamu icio cingiekire na nema kuri andu riu mabehavior oguo community ona yonyonaga indwaru handu iteithie mundu murwaru ri imurehagira mathina nwanyita ona kuri angi manjagia kurira makorwo ni thigari tondu matiramenya ati kunyitirira indo cikaihura oguo ati ni uru nwanyita riu mekwanjia kurira ona taru ndiramakiri ati mungikorwo ni muri mwahurwo mugathamari ati na mukorwo muhuritwo kundu gutatu ri o kundu mwahurwo indo iria muthiaga nacio riu ati ukuite indo cia kundu gutatu ona kwi mutumia ahikite miciina no ona o mucie he indo iria kuaga athamaga nacio riu nona aihuritie indo citari na meaning riu mundu ucio mucoke mumurehere muthigari ati ni aihuririe indo mucie nona mundu ucio aranidi gutwarwo thibitari. Undu ucio ngiri andu ni magirirwo gutirainwo ati hatikoragwo na need ya gukorwo na indo iria utareka atia utarahuthira ona decision making training ya effective decision making tondu ndomwe mena problem iyo ewe ngiri you have to learn to live in a clean environment. Ndirathie hiuhite ndiramenya time ya kwiguthira. Undu ucio ngiri donate indo iria utarahuthira kuri andu aria mara need
taru hena nguo wonaga wete ta ngiguteithia kana kiratu no ne gutithia na no he mundu ungi ukene no nona mundu wina holding disorder onaga kuheana ni kuhitia arahitia no ni wagirirwo gwiciria atiriri ni gukenia ki mundu ungi undu ucio ngiri maundu mathie makirehaga mathina ri ni wagirirwo kuhoerwo andu amwe magirirwo kuigirirwo moko mahoerwo ona wenyewe mehoere tondu riu nona mara create problem ira ma affect ginya mutwe undu ucio ngi community ni yagirirwo gu support andu tacio tondu riu ria community ikaga ni riri yona ni weigania na ndurenda nduri igagutiga ukaigwa andu maugaga atiriri ati kwang'ania ri ku gutithiagwo nwanyita handu makinyire mundu ucio magerie kumuteithia undu ucio ngi ni riri family support ringi ni baba wanyu ena thina ucio kana mamu wanyu kana your brother handu ha kumu criticize ri na kugaga ni mukono ngamu ati timenyaga no wa murogire ri mwagirirwo muthimo mwaririe bo muteithiririe tondu ni kumu stress muramu stress onake no akorwo ni endaga indo icio ciehere no akarigwa kuria kwanjia na nyu no kumugambirira riu kwihindi ndiraikara thi na family ngona atiriri mundu ena problem handu imurute ri iramutonyereria thiini iwe ngi ni riri tondu riu gukihurite indo tondu cihuraga kahora ri ungikora nyumba yaku bedroom ni njihuru kitchen ni njihuru sitting room ni njihuru no udiri na thina ucio na kwanjiriria gubanga every room uge riu kwamba kurora utensils dute itukombe iria itarenda iciko iria itarenda uguo warikia kou uke sitting wina mate macio mahuana mitego ma tene nwanyita na ici ingi wina cio modern urore irio ranidi na irio taranidi uciike atia ucieherie undu ucio ngiri ndwagirirwo gutuika victim wa thina ucio waku you should try and fight that problem or fight solution na jugia atiriri tondu ni kurikia ndirarikia holding disorder is a serious mental issue mundu ndakae gwiciria ni kaundu kanini ndageciria tene ithako twina rio guku na no ka affect no gatume nginya ufutwo wira tondu kwi maundu mangi winyitiriire magatuma nginya ucererwo ugiuka wira holding ni kindu kingituma wingatwo kanitha riu ni kindu kingi guthukiria ona mutumia no age na holding disorder ateo ni muthuri ale muno guikara ni mundu tocio ona muthuri kana ageni ndungiruga ona cai so tweka mean so it is not something ati ehuana oro uguo tondu no uikare ginya gwaku one gutire mundu ukaga na chances cia kurwara kiongo ni very high tondu na Ngai ndatumbite tuikare with ourselves atumbite tuingirane na andu ona nikio matu maku marorete na nja niguo gathikagiriria andu angi korwo ni maku mangirorete na thiini weiguage hau hangi na ni tugaga o hindi ciothe ungiigua undu ucio ni ukuhinyiriirie na no njuge haha radio-ini ati andu aingi muno ni maroka thibitari marikia ku understand mena issue tari wiki ino at least andu aria nyonete andu ta 8 manjirite manjiguire kameme koguo program ino ni irateithia andu aingi koguo ni uru muno ukue na thina ukimenyaga haria ungiona ki uteithio maumivu yakizidi muone daktari tuhe namba cia thimu ndagitari namba cia thimu so nice namba cia thimu ni 0785 155 550 0785 155 550 handu akurwara murimu na ni ukurigiria uyu uthi into depression uguruke weite ciana ciaku thece mundu na kayu mathina ni maingi ma mental health to maya twaririria ona macio rauga ri macio ni extreme ona gukorwo wiku na ndura enjoy life yaku tondu ni uhinyiriirio ni kiundu ta giki ri no ona ndagitari no wega kuona ndagitari 0785 155 550 kana ugithii kuria mukorogo Kiambu hospital Kiambu St Bridget hospital Kiambu town Kiambu town St Bridget hospital wow that was so good welcome hari mundu njui wari na gakari gakoro ona korwo ndikire na yakwa no gake karari gakoro kangiria gabote karahurwo kiuma ba gatune kahurwo kiuma ba agatirari na insurance ambire akirora murimu wa masupus akigubu wa nerves agubukio guru nanak
Kero ni azaya andu makora ale wakinya kuhoboka kanua andu makora mathira na karikirwo muriu akenda andu mone ale okuo kuri ugira ndira onete mundu ucio ari wa hakuhi na ithui ni akuona ndagitari namba ni 0785155550 narathi uguo arorete ararwara nginya arenja njuiri ati nisira tumire amuririe kangothi ogwe mitambo-ini mundu umaga haraihu. Thank you so much daktari. God bless you. Tugukinye hau wakinya kure St. Bridget tugeithirie wadia na mundu gwitwo Steve Nash na Shaggy. God bless you. Most welcome. Wow, tuguthie mwena wa kuria mwena wa Nyeri twambe twarie na reporter witu agituhe ciegie Safaricom Shine Kenya. Maundu ni maingi muno matari